Bishop wira uyu ni mwega wa kunyitirira mundu ta ucio na njira nene na korwo Njoroge ni agwire moko-ini mange gutingihana ũũ tondu no nakorwo moko-ini mange na gutihane ũũ. Ngai akũrathime muno wi muthuri wa bata na mundu munini uguthie kuraya o tuikaire thi tugucuthiriirie. Ora ndiraugire Njoroge no wathakire rwimbo rwakwa rwa mbere ruria rutagwo Kigutha na twathakire na mathina maingi. Hindi ĩyo twahetwo wabici ni muthuri witagwo Bishop JJ ni watuhete wabici haria twahuragira nyimbo na Ngai ucio watuiguire tha twaina rwimbo rwa Kigutha. Ngai agituma rumenyeke na rugurwa muno tukihota kugura keyboard ya mbere iria Njoroge ambiriirie wira nayo. Kwiragwo wa gutio eke atia atio na ndauga uguo no ndu wa baba witu uinini agiuka muigai wa Njoroge akorwo agiuka haha uguo ekwaria kiugo kimwe acoke aturehere nyimbo igiri acoke nie ha maritwa getwo Sami Botop Born to Prosper kuma JCM TV digucoka haha leu maguta ni mababa ta kidogo. Njoroge James niwe uguka riu haha uguo kuma baba witu arikia. Ngai waku amurathime. Asante sana, thengio muno murata wakwa kidogo Mwangi, Bishop witu Bishop Ben ahujio the Njoroge na family yanyu kanitha witu wa JCM ndamugeithia na aini aratakwa geithikai thiini wa Mwathani. Ni njitagwo muigai wa Njoroge na Njoroge ni murata wakwa nijue ni munogete ni kurugama muno haha ndikumurugamiithia thimu ikare thi wa misiri bo uke unyinithie. Asante Botop. Njoroge ni murata wakwa muno wa hakuhi twambanirie nake tene ndi mutiririire kuma matuku maria okire wini-ini. Ora ndiraugire Njoroge no wathakire rwimbo rwakwa rwa mbere ruria rutagwo Kigutha na twathakire na mathina maingi. Hindi ĩyo twahetwo wabici ni muthuri witagwo Bishop JJ ni watuhete wabici haria twahuragira nyimbo na Ngai ucio watuiguire tha twaina rwimbo rwa Kigutha. Ngai agituma rumenyeke na rugurwa muno tukihota kugura keyboard ya mbere iria Njoroge ambiriirie wira nayo. Uguo tumite nake handu haraya na nigucokeria Ngai ngatho tondu uguo amuigite mugimane na thayu na akamuhe ciana cia kurera. Ngai ni eguthondeka njira haria hatari njira tondu niwe uthondekaga na akeheria kieha o giothe. Bishop wira uyu ni mwega wa kunyitirira mundu ta ucio na njira nene na korwo Njoroge ni agwire moko-ini mange gutingihana ũũ tondu no nakorwo moko-ini mange na gutihane ũũ. Ngai akũrathime muno wi muthuri wa bata na mundu munini uguthie kuraya o tuikaire thi tugucuthiriirie tondu ni wi kuria uthiaga na wina hinya uria gutindikaga. No wega mundu kumenya kuria athiaga na no wega kumenya hinya uria ugutindikaga tondu kuri hinya ungi ungikugucia thutha handu wa gutindika mbere. Ngai uria wagwitire o hindi atwamenyania na wi mundu munini na ndio munini muno tondu amini wi munini na ndwari munini muno haria undu oi na no anjire muthenya mutuhurukite handu ati ni ukuhunjia muno bururi uyu. Ngikwira thio hunjia muno bururi uyu na hau tuikarite ni watungatire. Ngikwira ni mundu ucio wi thiini waku na mwaka ndwathirire itonete ndege riera-ini. Hinya ucio wamiturire riera-ini urotuma iture riera-ini tene na tene. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tiragirirai muthuri uyu na bara cioka mukamuruirira tondu nake akoragwo mbere agicaria kiria mukunywa na kiria mukuria. Gite gia utongoria gitikaragirwo ni andu eri. Hindi ya mundu agite-ini kiu abati gutirirwo ni aria atungatagira. Ni muri mumenyagirira, ni muri mutiragirira, ni muri mwendaga na inywe mweka uguo ni mukumuhuthiria wira niguo. Ngwenda kuina rwimbo rumwe tu kana igiri ibungo ciganona tondu mutumia urari murata wakwa na to murata ni arendete nyimbo ciakwa. Negera Njoroge keyboard onakorwo kuina wikaire thi baba amini sorry oneo microphone onakorwo kuina wikaire thi tondu wira uyu twambaririe nawe. Sawa Mwangi tuhe rwimbo rumwe hau kana igiri. Mupea mufea niwe maikie wengi ukira ituge rimwe njuragia ngwataniro ya mundu na Ngai niki kimituragia na mundu ni wamethaia nawe ukekua Ngai uturaga wi murumu ngoria mahotanaga atia na mundu wamethaia. Rimwe riria
Jesu onire mutino we akuye iria ruto maoe matikagwe magerio-ini itherũ kũhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani nĩ gũkũ thĩ na nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte ane ũguana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbu na ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hothe. Hallelujah. Ihoya rĩa Danieli rĩa tũmire Isiraeli marutwo kombo-inĩ wa mĩaka 70 makĩinũka monaga ta maroro ta mũthenya nĩ thĩna ũrĩkũ ciagĩtiria hinya wa mahoya. Ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa tigirwo tene ici nĩ ciana cia ngoria iria ciarĩ nĩ makuire no ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rĩo gĩtĩ-inĩ Ngai watũmire anetwo nyina wa mbere nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte ane ũguana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbu njũkĩria maru makwa njũkĩra hũrĩra Mwathani rũhĩ ũguo. Thogora wa muoyo wathogorirwo nũ na ndiarĩ wa muoyo-inĩ yabatiĩ gũtũra ndagĩrĩirio nĩ kwendwo ndirwo ngĩrekerwo mehia gĩkirĩrĩria waganu wakwa wothe amenya ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa ona thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacigĩrĩire mũtharaba-inĩ harĩa nĩho thĩna wakwa wothe kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩ kĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ wehia akĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩire mũtharaba-inĩ harĩa nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa ona thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathire hĩndĩ ĩrĩa Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ nĩakũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wamwĩrire nĩwe ndũire ũtũraga tũrĩ ũtũraga thĩna igũrũ nĩ igathira ciũmbe ciothe ikwerere no wĩtheire ũrĩa ũtũraga ũgũtũra tene na tene we ũtũire tũrĩa ũtũraga Mwathani ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro we ũtũire tũrĩa ũtũraga ngwenda ngatũrania nawe. Hallelujah. Thĩna igũrũ nĩ igathira na indo iria ciothe cionagwo cirĩ njega kana njũru nĩ citarĩirwo matukũ o ta ũrĩa riũa rĩaraga
otaguo mundu akerio hamwe na maugi ndoire we otoire tore oturaga ugutura tene na tene we otoire tore oturaga reke ngaturania nawe Ngai gogo abere akuna yoru Ngai ithe tungegirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩhia babona wanyona ndũkangũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na marakara wamenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe wangũmbanirie ngoro nĩyenda gwĩka wega ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo rĩa ũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe na ũnduĩre wĩiyũirwo nĩ tha niĩ ndĩtĩrio na rũkũngũ rĩa mũndũ arĩ mbarĩ hũthũ thĩno ndĩnoyo caitani arĩ mũgeria ngoro ciarĩ akweni atũirĩtanaga na niĩ tondũ ndendaga tumĩrania ngoro ũngĩrokera ũndirike baba nĩkũrĩa ingĩũra na ndioneke ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo rĩa ũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe na ũnduĩre wĩihũirwo nĩ tha ũhoro wanakinya hau wenda kũgwa moko-inĩ maku we ũtuaga mũndũ mũthingu torĩa wekire Iburahĩmu nĩũmerirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mũirai ohete